Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩrathaganĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mawatho merũ ma kuramata wenji wa mahiga na muthanga kaunti-inĩ ĩyo. Why bill wanaenda kutushanganya si akili. Gĩikaro gĩkĩ kĩrabangĩtwo kĩrĩ gĩa thayũ ona gũtuĩka maũndũ maragarũrũka thutha wa mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matoko ya kumũrũrũka makiuga mawatho maya ni ma kũmanina hinya. Bado tuko na hiyo sheria ya NEMA ambaye ya kulinda mchanga yetu. Sasa tunashindwa hii sheria ambaye tunaletewa kutuambia ni sheria, tunaona ni bill ni sheria ya kutugandamiza kama watu wa Laikipia. Kuringana na mũingĩ ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũkĩetherwo boco wa mũthenya kumana na mĩhang'o ĩno, maugĩte matigwĩtĩkĩra bill ĩno hĩtũkio kuona nĩ kũhe thirikari ya kaunti ĩyo uge mũnene wa ũrĩa mĩhang'o ya wenji wa mahiga na muthanga ĩrĩtabanagio. Sisi kama wananchi tumekataa maneno ya hii bill kwa sababu hii bill sio tu kutengenezwa kutugandamiza, pia imetengenezwa na watu wenye wako na interest yao yenye wanataka kubenefit na hiyo bill. Sio inasukumwa na county government, inasukumwa na watu individuals ambaye tunawajua ni cartels wa Laikipia na tumewahi kusema ni cartels na they still bado wanajificha chini ya serikali. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie no mũhaka mũtaratara ũyũ wa watho weherio na ndũkanae gũtemanio bunge-inĩ ya kaunti ĩyo kuona nĩ wa gũthondekera tũrĩa nĩ mekanyaga gũthiĩ na mbere kũmahinyĩrĩria. This bill progress into law in the current state without proper community engagement, the community shall have no other option but to suspend sand sale until such a time proper sand harvesting bill is in place. Mamwe ma marĩa mendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ wa watho nĩ hamwe na thirikari ya kaunti gwĩtĩkĩrio kũnganagia igoti na thutha ũcio gũtua itua rĩa kĩgĩna kĩrĩa gĩkũgaĩrwo mũingĩ, kũgathĩkwo kwa mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩra mĩhang'o ya ũgethi wa muthanga ndĩnatwarithio na mbere hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte gatagatĩ ka maũndũ mangĩ.